Assistant Chief Gicojo rĩu na mũrĩithi nĩ tuona mwanake ũrĩa atwarĩtwo nĩ rũĩ thutha wa wiki ithatũ na rĩu nĩ arutwo na nĩ maobitha borithi na nĩ atwarwo mocarĩ Kĩbuye. Tũtũrĩte gũkũ rũĩ twethaga mwanake ũcio no ũmũthĩ nĩ rĩonekanire. Mwanake ũyũ atũrĩte twin brother na mũrũ wa nyina etagwo Rabani na Rabani ndarĩ athiĩ cukuru nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtũrĩte twethete mwana thutha wa mũthenya 22 na rĩu ũmũthĩ rĩu twamwona na nĩ tũtũrĩte kwa maita maingĩ mũno atũra andũ maratwetagithia wena mwanake etagwo Abaya etagwo Mũcĩrĩ wa Mboni na araũkaga tũngaithi tũkathi tũkakinya nginya mĩena ya Ngũcuĩ ũrĩa monire nĩ Mũcĩra na John ũyũ wa Ngeci toka twamwona toka twambĩrĩria gwĩtana twetathike na gwitũ nĩ Kanjũ na rĩu ũmũthĩ nĩ tuona mwĩrĩ ũrĩa wa mwana ũrĩa wagwĩre ena kĩndũ ndukũ 22 tũmarĩragwĩre na wĩtwaca twamwona igũrũ ya ndaraca tũtũrĩte tũmwethete na rĩu ũmũthĩ twamwona. Tũtũrĩte twethe mwana ũyũ kabina reka mĩthenya 21 kuma rĩrĩa agwĩre rũĩ na nĩ hĩndĩ oneka tũracokeria Ngai ngatho ona andũ metũra rĩrĩ. Tũrĩ gũkũ kaunti-inĩ